thutha? Ni njuge miaka 3 kuringana na na woni wakwa ndikoretwo miaka mihuthu tondu ni wi ndanakorwo ndi mbuge kuma mwaka wa 2013 na njuge ugi compare ihinda riria twaingirire mbunge rita ria mbere na katiba keru ni twaingirire challenges jeru tondu katiba gagiuka kwa ite ciambiriirio cia gavana kiteta kia woman rep kiteta kia senator kia MCA na utuka wakiri na makanjuro hau mbere-ini na thirikari yo ya hindi yo yari na uhoro wa transition he maundu mamwe marutagwo ta maundu ma health na maundu ma agriculture kuma kwi national government mathi gwi county koguo no hakiri na maundu matari very clear na icio no cio struggle iria icio itungiga ciari administrative na ni kwari na urumwe na unyitaniri munene thiini wa thirikari ungiririkana hindi niguo president mundu witu Uhuru wa Kenyatta mari na William Ruto niguo mokiraga maikira shati cia white magakunja moko maikira taidune the dynamic duo na makiruta wira ikiuga taidhu aria twathuritwo hindi we enjoyed twakenire tori na environment njega opposition yari clear no ririkane Opiyo Wandayi makeingatwo kuria bunge mambiririe kugiriria makirwo president kwa gwika the state of the nation he deserves come address in silent koguo opposition was clear na thirikari yari clear na kwari na clarity ya maundu maria hihi tungiuga TN na URP meranĩire na maria mari tuhingie koguo yari hinda riega ingienda kuga ona mbugera mariho aria twathire turi andu eru twaikorire mbunge angera magikarite kuga tene magitunyita guoko koguo ihari ihinda riega muno na tukiona makinya maratotire gukinyukia 2017 to 2022 wikinya mid 20 to around 2018 hau niho hokire no horo wa handshake na twambiririe horo wa handshake hau niho habirie kugia na githigithanio hanini tukiambia kuona rukahinda ka ugucanio gatagati ka muno tongoria wa bururi uria uri Muigai wa Kenyatta na munini wake ona gutuika tutiahotire gutaukirwo vio na ithu aria twari thiini muno uhoro ucio wa ngucanio ya waumire ha na niki giatumire makorwo makigucania ona gutuika riria kwandukire ta Raila Odinga ingira thiini wa thirikari ria kwari na handshake ungirikana haria the famous handshake kwari march around 18 hau uguo iyo ni arehire suspicion igia kuona kwaga kwihokana na tukiara timu etagwo Kiereweke na Tanga riu hau gikinya undu uyu no agitutwarire nginyo aria 2022 na ithurano kia mbere kiria ndekire twekire kana igiuga gitari clear ona tutiamenya presidential candidate witu ni uriku toni ndakire mwena wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndakoretwo clear ria twirite horo wa mundu urenda gutuika president kuona twacitwo kumenya ati candidate witu Raila Amolo Odinga kwari ta mweri wetatu kana wakana it was almost too late guiga yari gigi mieri ina tutarakije ithurano-ini unlike mwena uyu ungi naguo wari na William Ruto mari very clear mamenya presidential candidate wao ni macaritie kiama kia UDA makamenya marangi mao na makamenya ora tondu akiri thiini wa thirikari ni amenyaga haria angihihinya thirikari na maundu maria angikorwo hihi akiegwa no akahota gwikira Kenya koguo twikirikia tamu iyo na twikigea na ihinda riria yatumire thirikari ikiingira na ikihitithio riu kuma hau ni gukorwo tukona maundu maingi muno tondu riria thirikari yahitithirio no uririkane igoti nene rikiuga uhoro wa cira uria waigitwo ni timu iria yakiritwo ya Azimio makiuga yari hotea maikeheana terminology imwe cia kireditu na amoitu hihi thutha ucio ni wokite kuona ta yari hotea ndingiuga yari hotea tondu hingo ciothe mundu agitwara cira igoti-ini no ukorwo hindu no hota gukiaririria uria ungiendire kuga no ngwiciria hau kahinda-ini kau no njuge majaji ni mahuthirire ciugo ciari nditu muno na hihi cia kuhuthia na kunyarara na ti wega uhoro igoti riagirwo kuriria justice riagirwo kuriki rigiguthikiriria wina iteta no ngorwo iteta riaku ni megutua tirio kana ndu kunyita kihoto kiria urendaga no matigirwo ni gukorwo magikuonia ta akirio wano rarutaga hau au matiekire wega tukiuga tuga water under the bridge na mwaka wa mbere no rikane kwari no horo wa maandamano maria mokire mathaburia gwikirwo mutwe gwakire na maundu megie maguta bei ya maguta yakire iguru kwari no horo wigie bei ya irio yakire iguru na guciro ndo wa mbere ngikira kwa thirikari yakire ndo akugeria kunyihanyihia horo wa bei ya maguta mambite kugwa for some time no tukaru ni marambatirire no gutuka maticokete haria mari koguo turi o handu-ini uguo ciringa nayo gikorwo nayo yakire iguru muno
na ingiuga kahinda gaka turi nako nĩ gĩikũrũkĩte yakinyĩte around 160 rĩu irathakĩra 128 130 hau ũguo naguo thogora wa irio ongorwo nĩ ta mũtu tondũ mũtu nĩ ũhanaga tarĩ kĩwango kĩrĩa tũkĩroraga thĩinĩ wa bũrũri mũtu nĩguo wakĩrĩ igũrũ mũno thirikari gĩũke kĩambia kũheana ũhoro wa fertilizer ĩrĩa uma 7,000 yoka 2,500 arĩmi magĩkĩambia kũrĩma na tũkĩgĩa na kau gĩtagatĩ-inĩ ũrĩa ũkĩrĩ ũhoro wa fake fertilizer no gwakĩgĩa na andũ mendaga kũhũra biacara na arĩmi na ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩũka arĩmi magĩcompensatwo na njuge rĩu kahinda-inĩ gaka matũũra-inĩ kwĩna irio na ũcio nĩguo mwaka wa mbere tuonire thirikari ĩkĩhoera mbura no ririkane mokire gũkĩara riũa rĩtarĩ rĩonekana na gũgĩcoka gũkĩhoerwo mbura ĩgĩcoka ĩkiura tuge mwaka wa 2024 nĩ ũrarĩ na mbura nene mũno nĩ kũraurire mbura ĩraura na ũkĩmenye mbura ĩngĩkiura ũtigere ĩkiura yauka gũthũkia nĩ ĩrehaga irio koguo kahinda-inĩ gaka ũngĩgĩthiĩ matũũra-inĩ ndũngĩaga kanyamũ ũngĩrũma andũ ti ahũtu na mũtu ndũkĩrĩ igũrũ mũno ũguo koguo maũndũ no maragĩthiĩ kahora no gatagatĩ-inĩ gaka thirikari ĩno yaingĩra ũndũ ũracokire gũtũkora ningĩ warĩ wa kerĩ na wakĩrĩ mũritũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ndigano ya mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa warĩ mũnini wake ũrĩa maingĩrĩte nake thirikari-inĩ ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩoerera oro hau hegiĩ ndigano ĩyo nĩguo nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili app na Stahili app mwĩroreri wa Kameme TV ũngĩmĩ download thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ download Stahili app ũcoke wĩke survey ĩyo hau kana ũcoke ciũria icio ci hau na nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ciũria ũrĩ na ũhoti wa gũkorwo ũgĩcicokia na hau ũramba ũkaheo data kana ũkaheo internet bundles iria ciragũteithĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere na nĩ data ciragũkinyĩra ũrĩa hatarĩ na gweterera na rĩu ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri wa endia indo mwanya mwanya matuka manene ta ma supermarket athondeki indo o atĩ wagũra kĩndũ nĩ ũraheo kĩheo wagũra kĩndũ ũkĩgerera kũrĩ app ĩyo ya Stahili app mwĩroreri wa Kameme TV ũkaheo kĩheo kĩndũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ download Stahili app ũcoke wĩkĩre special code wetio special code ũgekĩra Kameme TV o hau ũkamba ũgatugwo na data bundles ũgacoka weka shopping ukaheo kĩndũ gĩtagwo cashback weka shopping nĩ ũraheo weka shopping ũkĩhũthĩra Stahili app nĩ ũraheo kĩndũ gĩtagwo cashback na ngũgĩciria gũtikĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩenda maũndũ mega ta macio ũguo nĩ Stahili app ĩrĩ harĩa Play Store-inĩ ya thimũ yaku koguo no download na gũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio ndakorwo ngĩkũgwetera na ũgakĩgunĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ njĩra ya kũheo data bundles na wakerĩ njĩra ya kũheo iheo na cashback na ndakĩhoka nĩ kaũndũ kega tũrathiĩ tũgĩkũmenyithagia maũndũ marĩa tũgĩkoragwo tũkũigĩire mega o tũgĩthiaga na mbere na ndereti na Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege na Mheshimiwa he kaũndũ gũtaragĩria kĩgema-inĩ na ndũgamano ĩrĩa yehandire gatagatĩ ga president na mũnini wake ngwĩciria ihinda-inĩ rĩu no gĩo tuonire atĩ president makorwo matekũiguana na mũnini wake na rita rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkĩona harĩa atĩ president nĩ ekũ address bũrũri nake mũnini wake thutha wa mathaa manini agacoka ũka address bũrũri na ũrĩa mũnene wake augire ũkaona ta mũnini wake auga kaũndũ gekũhana tarĩ contrary kũringana mũnini wake hau nĩho twambirie kuona ta mataratwara na njĩra ĩmwe tondũ nĩ hinya mũno wone mũtongoria wa bũrũri ona ndigwĩciria harĩ kuoneka ũguo akĩ-address bũrũri nake mũnini wake immediately after aka-address bũrũri akĩheana nake maoni make marĩa marohana ta matigaine na ma mũnene wake gwĩciria hau no twambirie kuona saini cia mbere ta matekũiguana na gũgĩkinya nĩ gwagĩkinyire nginya ũhoro wa mbunge na mũnini wake akĩeherio na gũgĩkorwo kũrĩ na mũnini wa kerĩ wa president ingiuga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kuma 2018 na rĩrĩa gwakorirwo mũndũ wĩtwo Raila Odinga nĩoka thĩinĩ wa thirikari na rĩu ũrĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe warĩ mũnini ekorwo ndakenirio nĩ ũhoro ũcio nĩ ageragia kũhithĩrĩra mũno na ta rĩu nĩ athiaga Harambee akaruta mbeca kauga nĩ atũmwo nĩ mũnene wake na rĩngĩ arĩa twarĩ hakuhĩ mũno tũmenyaga rĩngĩ ndatũmĩtwo no na hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ egũkorwo nĩ akuonania ta atarakenio nĩ mũnene wake tiwe waragia nĩ atũmagĩra andũ angĩ makaria na nĩ maragio na mehithĩte mũno ndwarĩ ũndũ warĩ obvious no nĩ tuonaga he handũ hatarathiĩ wega no gũtiarĩ ũndũ warĩ obvious no rĩu haha maingĩra nĩ hagĩire na ũndũ ũroneka
ni umire ni harehera go ihuri rigukire ni hari riteaga nguo ihuri gite nguo ritihithikaga nikirema kuhithika na ngwiciria maikiambiria wera go washing that linens in public ugo nugo kwagithire na riu wikihani kura kwahanikire wate twina munini ungi wa mutongoria wa bururi uria batathuritwo nake thiini wa ballot o hau ni twagire na uhoro wa magoti maria mokire na introduce kuma 2023 gutiara na thina muingi muno no 2024 ni kwagire na thina munene muno na tume credit no horo wa information ati andu ni mahotaga gukorwo magithoma na makona maundu maria maroka ni kwagire no horo wa magoti ta maria mwambiririe ma housing maria hihi thirikari itatikite time gutariria andu na kumonia benefit tondu hingo ciothe ona ukirurute kindu no wega gugataririo niki no ri andu ni monie ta marahinyiririka na of course uria mukamushara kuringana mundu muno uria ona marutaga wira taru mishara-ini ya thirikari ona mundu ingira kamushara-ini yake wi mwarimu kana hihi ona ukiri ona heshimiwa mundu ni wega maroni kana ugakiwa kamugidi kana ugakomiti mbeca ciaku koguo inde katagati-ini ugicoka wirwo ni watinio igoti na ruri ya 1.5 na ringi ni ure committed ugakora hihi mathabu maku ni meguthukana to ringi ni wagibangite wina school fees wina wina maundu maria mangi gibangite na hu andu ni maiguire ta mahinyirika ni thirikari na kama matahirwo enough time ya gukorwo magikihariria ni undu igotiririo kire na tugikorwo na magoti maria mokire tukigea na uhoro wa Gen Z tondu naguo bunge na hihi aria magitongoretie thiini wa committee ya finance na aria mari thiini wa treasury matihotire gutariria uhoro wa finance bill wega ya 2024 na hau ni hageire na uhoro wa jamba njithi kuga riu ni turahinyiririka muno na tukwenda kumira and for the first time thiini wa history ya Kenya ona ndigwiciria ni kuri kuoneka undu ucio ona mabururi maingi tukigia na andu ethi makiingira thiini wa bunge makienda kuonania kurakara kwao na mari matukuya na marakara unfortunately ni twakorwo tugitemia we maingi ya ciana nyingi iria ciumirite thiini wa street kukigia na abductions ukigia na maundu mari matari mega no uhoro ucio ugicoka ugithie president yake turn down the bill na ukiambiriria kugia na conversation kana dialogue no undu ucio ugithi na mbere he maundu maria namo president aigira atanyite na hindi iria introduce taxes thiini wa finance bill ino maria atanyite na gathiururuka aikiraga andu ningu muthondekera bara ningu mwikira ningu murehera mai ningu ikona riria bill ino yaguire na ni ugire ndegusaina bill ino ugikorwo riu naguo kiri andu merirwo ni kiaga tondu gutikire mbeca ciake akirutaga muhuko mbeca ici atanyite ciukuma thiini wa taxes koguo riu ino yakiri ngiuga ni ta ruhiu ruria ngirugitema miena iri na ni akieheria magoti na ni akiuga ndikwamba gusaina bill iyo no na mo maundu mareriria andu ni marandirire na mwaka umwe na nikio ronire mwaka uyu wa 2024 niguo tukinye 25 rurari mwaka muhuthu tondu thirikari nayo kirutaga wira na mbeca iria ikirogotaga thiini wa magoti na kuringana hihi na advice as a president makimwirite tia gugikomba muno kitwambirie kuona kana tugwitinia magoti na riu gugikorwo ru kuri na uhoro wa gucokerera ngombo tondu ongorwo na magoti no nginya ukimenyekiria gugicokerera na niwamenya president akiingira ni akugite gukorwo na ngombo nyingi koguo ingiuga thirikari ino ni koretwo iri na uhoro muritu tondu kuma hau no guonire riu president ona ta agarata aria mari hakuhi muno tondu riu aiko munini wake ni akorwo ni mamba kweherana nake akiambi gwicaria andu kuri andu angi hau no hono rwakionire nake muthuri ugwitwo Raila Odinga ni aracokirio thirikari-ini na njira uria iragicokire nayo na akirehe timu yake no ngithikiriria miario uria maririe hindi mogire marihe team of experts makiuga ni moka guteithiriria tondu no makiendaga thirikari ndari hau nao na makiuga riu hihi haria makiagire kanya ona no makiheane a few people aria magiteithiriria hau no tuonire mundu gwitwo Joho ni ngira thiini wa thirikari tukiona Opiyo Wandayi tukiona Oparanya na riu andu ta Ali Kinyanjui makiingirire hau Mutahi wa Kagwe no aingirire hau muthuri ugwitwo Nderitu agicoka akirweho KRA na tukigia na changes iria tuone thiini wa thirikari Mukenya hihi no ngitua kana changes icio kucoka ni cia tuteithirie kana cia tuteithirie no kaundu kana ni nyonete ingiuga comment na noguo twagicokia turona nginya changes thiini wa bunge tukiona ongorwo ta chair wa budget tukiuga ko Ndindi Nyoro turareherwo Gatandi tugicenjerio chairs maiganona andu nao monekire ta maegemea mwena muno wa mutongoria uria wakiriho wa deputy president magikorwo makiherio ituru-ini cia thiini wa bunge na no gugwithia thiini wa uteti tondu gukirondagwo uhoro wa royalty na haria mundu agikinyite no changes icio cioka gwiciria mundu ingiuga ageretie hihi his docket mundu witwo Opiyo Wandayi ni ageretie muno
gukorwo not Opio etagwo John Badi thini wa treasury ukorwo agithathaura uhoro wa mbeca ti muhuthu na mathabu ti mahuthu ni ageretie muno kinyo kona ni athire nginya bunge la wananchi na ndikironi hii finance bill ni ya mwaka udinagia na maundu maingi muno to negeri guthathaura kwa tutirongerera magoti mangi na kageri kuga turero ehoro wa kwirwo ni kwehererio goti kwi zero rated kwirwo the tax free akageri gutariria terms icio ciothe reuga atia na ni ageririe muno gukorwo akiingira thini wa station akiaria agetana forums cia andu ethi na nikio hi gukuragire urugari munene muno thini wa finance bill ya mwaka wa 2025. Alright. Na ni ngiuga haria tukinyite kahinda-ini gaka no njugire nyumba ngorete iria magoti mau matwatinio na matinagio ma housing ni hindi turambia kuona nyumba cia mbere ciaingirirwo kuria mwena wa Mukuru na turona nyumba ingĩ rĩu ikiambĩrĩria gukinya giturwa ati no ikorwo ni kuhingurwo ni thirukite ngona kuri na nyumba thini wa gwitu Murang'a haria Makenji Kandara ni kuri na almost every constituency hatiraga nyumba cigana ona iragiakwo ni tuguthiite tugakiona ona guku Kiambu ugithiruka matura ni wagithio kuona riu ni hindi andu marona wo igithi haria twatinagio heto kaundu karoka andu a beneficiary anene muno ni arĩa makorwo makioa hihi nyumba ta icio mundu tarua ongorora tondu ria maikara kuria Mukuru mundu tarua ikara handu agithie kioro agithambira etuge handu hena decency ya umundu ati ukona mundu ucio ni anengerwo cabi na kwirwo ati rent iro ririhaga mbeca irio ririhaga ndukuriha nyumba iyo gacoka muthenya umwe uthie urariha nyumba iyo tuike yaku. Alright. Koguo no kaundu kega na gwiciria ona he muhunjiro kire bururi wiki ino rahitukire na rugo horo cio wa housing kahinda-ini gaka hi andu no maikuona tawe muno no miaka 10 Kenya nĩ maka appreciate na mone undu wa goro muno kwa ndijira guthii kundu wetagwo Zanzibar na gikora nyumba ciakirwo ni president wari kuo tene muno na nyumba cio no cio ikarwo nekire uhoro cio wa housing wa kugere guteithiriria wikari uri andu maikaraga thini wa itura ruri ya Zanzibar na hi ndigwo ndiracoke kuona undu hindi tukawona matura-ini maitu ni tukawona thini wa kivira muthenya mutukire tukorete gutiri Islam ati ni nyumba andu maroka makaikara na uri ngihoa ni ati na wandu aria maraheo nyumba icio tondu andu ni gukiandika mandikaga wonaga ringi mwe ni moyaga nyumba iyo ugakomborithia ugacoka ningio haria gatara karia uragikoragwo riu gwiciria thirikari uri kwenda gwikanithie kieheragia ngoro ni marehe nyumba 1000 makihe andu acio 1000 makaheria nyumba cio thini wa Islam 1000 niguo tuthi tugitheragia. Alright. Koguo turahoka ati economy ni kwagira na turahoka andu ni makoretwo mari na matukuya na ruru ingi makiona ta maundu maria merirwo gwikaga atiri hindi ya campaign andu mokameranira andu undu ucio noneka atari undu wa ukuoneka na ihenya no njugi ona mundu akiohanda ihuri ikaraga mieri 9 na ihuri gikinya mieri 5 tuka mwana ucio nekumade kume mwana ona ikore mieri 7 ndangiume mwana na ni wega andu itu mamenye uhoro wa kugia na gweterera na rimwe andu ni manoga ni gweterera no hihi ruo ni hari ruo rwa gweterera no muthie-ini wa uhoro twacoka kuona maundu ria magakora maikarite. Thank you. Na nikio ingihoya muno tukorwo na uhoro ucio wa gweterera na hii ndirehoka gwikinya mwaka wa 2026 hii ni hindi tukambia kuona matunda kana maciaro maria marutitwo ria ni thirikari no no nyumba yako ni kuri inegene ni tukurania ciuria ciigimainie na maundu mamwe wa gweta ndenda unjokerie tu na kiugo kimwe gatagati ka 1 nginya 10 miaka 3 riria president akoretwo wathani-ini ungimuhe cigana kahinda-ini aka no tumuheire 5 koguo ni ta kuga ni akite wegega enuthu no eke wegega makiria no ndagirwo ndageretie ni ageretie. Alright. Na riu agikorwo ni akinyite nuthu mheshimiwa ri kuringana na woni waku niki gitumite popularity ya president irahanire ta ya hurutwo ni ruhuho na ihenya ugu gatagati-ini ka Kenya ingiuga ni tondu wa hihi style iria mekire nayo campaign tondu weri thirikari-ini ni amenyaga maundu maria hihi thirikari itareka wega na ni ahuthirie maundu macio kuga ni akahota we kumeka wega na hihi andu makiona ta akameka na mwaka wa mbere instantly no hindi iria koragwo coaches don't play na maita maingi hindi iria ona eroriria muvira mararora muvira nona mundu mona no aguthe metha iteke kana aguthe nginya TV akiuga hau ni angiingiria angicengirio angikiria atia mundu ena nja ni akoragwo akimenya muno na ugatariria twagirwo gwikona no hindi iria ungirwo we Wanjiru Sabina ingira kiharo hari ya Kasarani ndino timu itu ira ndio naguo menya hindi no marahurirwo bao 3-1
Wakenya nao nĩ mariganagĩrwo na ihenya tondũ rĩrĩ nĩ marakenire na Keitũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ CHAN maracoka magĩũkĩrĩra timu itũ hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũrirwo. No rĩu dynamics cia hĩndĩ ĩrĩa we rĩu wĩ kĩgonyi-inĩ kana wĩikarĩire ikoragwo icenjetie mũno, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria wĩ nja no uge nĩ ingĩekire kana nĩ mũkauga no kaũndũ gakeragwo mũno gatuĩka hihi maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, hihi nĩ president ũrĩa warĩ hau wa kabere ũtamenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na agakĩrwo hihi ndagĩkoragwo akĩnyitithania maũndũ mũno. No rĩu rĩrĩa waikarĩra kĩgonyi-inĩ nĩguo rĩu ũkĩmenyaga harĩa hena ũruga hena ũrugarĩ, tondũ ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ blame na blame yothe ĩcokaga kũrĩ we. Na koguo nĩ kũmenya atĩ maũndũ mothe nĩ matĩkaga time, na harĩa president Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩkĩrĩirie hau noho mambĩrĩirie. Ũngĩrora ta rĩu ũhoro wa housing warĩ ũkuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũũ noguo marokire marathiĩ naguo na mbere na ũkĩhingia ũndũ ũcio ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ. No nĩ wona nĩ wathire kwambia gũgĩtinio magoti, ũngĩcoka ũrore ta rĩu ũhoro ũyũ warĩ wa SHA wambĩrĩirio na Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ universal health coverage, ũgĩũka gũgĩtwaya watho kweheria kwĩ NHIF kũrehe thĩinĩ wa SHA, wacoka wakora kwĩ mĩkora ĩtũrĩte thĩinĩ wa NHIF arĩa mararĩagĩra makirĩte, na tondũ gũtirĩ na system ĩrĩa tũngiuga electronic system ĩngĩhota kuonania clearly ũrĩa maũndũ marekĩka. Koguo nĩ kũragĩaga na mũndũ ũrokĩra kĩroko. No tondũ mheshimiwa na nĩwagweta hau hegemainie na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kaũndũ kamwega karĩa ngwĩciria nĩ tũgũkahe ũritũ. Wanakorwo wĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, nĩ harĩ na bata wa kũhũthĩra ciringi birioni 104 gũthondeka mũtambo mwerũ ũrĩa rĩu ũcokete ũkagĩa na thigithigi na thogothogo na ungumania ũkaingĩra oro kũu thĩinĩ, na nĩ kwarĩ na kanya ga kũhũthĩra ciringi ta mirioni 800 kwambatĩria ikĩro cia NHIF. Ikiuga kĩũria kĩu kĩngĩcokio wega kũringana na maciaro marĩa tũkuona thĩinĩ wa the system ĩno njerũ, tondũ no ũhũthĩre ciringi birioni 100 ũsave makĩria ma mbeca icio, na no ũhũthĩre ciringi mirioni 800 na ũte birioni 100. Hau nĩho tũkũrora mũno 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 makĩria. System ĩno rĩ niĩ ndimitestĩte na ndiũĩ biũ gĩtĩ mũico-inĩ wa ũhoro ĩgũkorwo wĩ save atĩa, no tareke tũrore thikũ icio nini system ĩno yũkĩte. Tene nĩ kũragĩa na andũ mararĩ na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, mũndũ arathiĩ agaikara thĩ agacaria ibandĩ akandĩka claims. Thibitarĩ ĩna tuge bed capacity ya 20 kana andũ 30, ũkona nĩ mararĩhwo andũ 400-500 atĩ nĩo marakomete thibitarĩ ĩyo. Koguo nĩ kũrarĩ na wanangi na ũici wa mbeca nyingĩ mũno. Electronic system ĩno ĩrokire ya SHA nĩ kuga rĩrĩa wathiĩ gũthondekwo, ona we ũngĩthiĩ thaa ici na niĩ nĩ hũthĩrĩte SHA nginya kahinda-inĩ gaka, wathiĩ waheana namba yaku ũrathiĩ ũgatũmĩrwo ka message thĩinĩ wa karetwo OTP thĩinĩ wa thimũ yaku. Nĩ kuga ĩkorwo nĩ mũndũ kũhũthĩrĩte kĩbandĩ gĩakwa, message yoka thĩinĩ wa thimũ yakwa ndingĩhota gũkorwo ngĩcokia message ĩyo. Na nĩkĩo ũronire rĩu kwĩna thibitarĩ nyingĩ iranyitwo iria irahũthagĩra ungumania, kuga nĩ marigitĩte andũ matamarigitĩte. Koguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩsave ũici mũingĩ mũno ũroragĩra mbeca-inĩ icio. Nĩ kaũndũ karĩkũ hihi kangĩ kega gũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa system ĩno? Hena andũ arĩa metagwo indigents, na ngwĩciria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na launch ya andũ arĩa biũ na ngwĩciria governors already nĩ metĩtio marĩtwa mao itũũra-inĩ tũĩ nyũmba kana bamĩrĩ iria matehotete. No ũngĩmerona SHA nĩ ciringi 100 mweri matingĩhota. Megũkorwo makĩhũthĩra ikĩro irĩkũ kũmenya mũndũ ta ũcio? Data ĩyo kuma kwĩ governors, na governors nĩ marĩ andũ arĩa metagwo community health workers arĩa makoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa matũũra-inĩ. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa social workers makoragwo matũũra-inĩ. Ta rĩu ũngĩnjũria gwitũ Kenya na mũciĩ ũnjũrie nĩ andũ arĩkũ matangĩhota, nina ndagĩka 3 kana ndagĩka 4 takwĩrĩte. Na andũ arĩa magĩkorwo makĩheo matũ indigents na andũ arĩa ai matũũra-inĩ moya andũ acio nĩ mehotete, ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Kĩrĩa twekire thĩinĩ wa Kenya rĩrĩa twaigua hena kaũndũ karoka gaburi, nĩ twendaga ona niĩ ingĩhota ngĩenda kwĩrwo thĩinĩ wa karisti kau, kana tondũ brother yakwa nĩwe cibũ kana nĩwe ũrandĩkana ona niĩ akanyandĩka. No ti ũndũ mwega ũcio. Na koguo marĩtwa macio ngwĩciria nĩ mekũmĩkwo public, na mangĩmĩkwo public gũkorwo he mũndũ ũtarĩ justified gũkorwo part ya andũ acio nĩ megũkorwo makĩeherio. No ngwĩciria thirikari nĩ manyitanĩire na governors, tondũ thirikari he andũ arĩa mekũrĩhĩra na governors marĩhĩre andũ amwe mahote mũndũ ũcio ũtangĩhota at all akorwo akĩrĩhĩra. Ũngĩrora ta rĩu andũ ta arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge
ithui NHIF twareha 1,700 maximum ona mundu uheagwo mucara ona wa milioni cigana 1700 ria korokire thini wa percentage gwiciria mubunge o wothe arariha around ciringi 30,000 o mweri ciigi horo ugima wa mwiri na nie no njuge no nyende guciriha niguo rucio ndikanetwo harambe. Alright, but hau niho akoretwo hari haritu muno twakorwo ati twina harambe nyingi muno iria tuthiaga cia uhoro wa na tiete ni ithirite no ru ni reduce te hanini na tungiuga tungihe system ino time nie ndio ingiciria ati no tuhote ku address uhoro wa healthcare na nie dream yakwa kana kiroto giakwa ni ati muthenya umwe no tukorwo ati mundu ni aguthii thibitari ugakora kwina dawa tondu governance kahinda-ini gaka riu thiini wa SHA kuringana na ndora riu tuge Murang'a hospital ya mayandikithitie thirikari no irehe dawa kuringana na uria county government igwitia ti county thii gure thirikari no hete kumarehera dawa thirikari no hete kwirwo taru kuria gwitu Kigumo na kwende twari na giikaro na president twari horo wa thibitari ya Kigumo ni yakirwo ndire na equipment ndire na itanda ndire na ki no governor witu agirwo kurwa kiandika marwa na through SHA ni kuhota gukorwo ki equip thibitari ya Kigumo handu akigumo magekuria Kigumo magathii oro Murang'a kana thibitari ya Maragwa magathii haria Kigumo koguo eri na maundu maingi mega no ni kwenda kuhandwo muno tondu andu no andu na mitambo ino ihotagwo ni andu maramihandwo kuria mwe mangenda rute wira na kuria mwe mangenda gusabotage no leke turania atire mwashimiwa yes gatagati-ini ka maundu maingi maria hihi mangikorwo memega megemainie na mutambo ucio mutambo uyu no ahuriirwo campaign muno kwanja ni president mwenyewe ukirikana riu uyu niguo roka kunina ungumania niguo roka gutheria maundu mothe na riu ni tuonete imwe cia riboti iria gatagati-ini ka mateta maria maikitio thirikari ni irakiuga kwina mathibitari marakungia wara no nao kwina mathibitari marerikana mararihwo na mathibitari macio either thibitari wari kuo ugitiga ku exist either thibitari ona nduri kuo mbeca icio cirihagwo nia taru tungirwa thibitari ria ritwa ya Mumias ri gwiciria undu ucio ni urokire nginya undu ucio ura address gutire mbeca ciarihitwo thibitari iyo